Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩtongoretio nĩ MC wa Marimanet Simon Kanyũtũ ĩrambĩrĩirie cikaro cia ũmũthĩ wa ira na nĩguo gũthũrima na kinyi mateta marĩa marutĩtwo rendekithia-inĩ rĩa gũikia nja mũrũgamĩrĩri wa kigina gĩa kaunti ĩno Muriuki Ndai nĩ kĩrarũgamĩrĩria matũra metĩte ta ũhũthĩri mũru wa wabici. Hamwe na mateta marĩa macũngĩrĩirie ndeto ĩno nĩ gũcererwo kwa mĩcara ya aruti wĩra kaunti ya Laikipia, wagi wa ũkuruhanio kwa mũingĩ harĩ kũhĩtũkia rendekithia rĩa bajeti ya mwaka wa 2018-2019 rĩa kaunti ĩno, kwandĩka wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kigina hatarĩ gũthingata mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo o kũgweta tu. Andũ aingĩ nĩ mararĩ na marũna nĩo matũmĩte ambunge makome na kĩũria kĩu, andũ a biacara magakorwo nĩ mararĩra na kĩrĩro kĩ igũrũ mũno. Kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũngania wĩira kuma kũrĩ andũ mũgwanja aingĩ ao marĩa atongoria kuma rũhonge rwa kigina na nĩguo kũgĩa na ũma wĩgiĩ ndeto ĩno. Nĩ tũraugaga akorwo nĩ indo twaneo, kũrĩ imwe tũraneirwo photocopy, kũrĩ ingĩ tũrendaga original, kũrĩ imwe iragire. Ũguo nĩ tũkũhota kwandĩka riboti kũringana na wĩira. Gũtarĩ ũndũ kũrĩ atĩ ũndũ tũgwĩkĩra kuongerera kana kũruta. Tũrengere bunge nĩguo bunge ĩhote gũtua itua rĩayo kũringana na mawoni ma andũ arĩa othe marahotire kũruta. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa Ndai arĩkinyĩtie hamwe na wakiri wake nĩ arareganire na thitango ĩrĩa ĩrathomeirwo na arauga nĩ harĩirie kũheana ũnyitanĩri wake kũrĩ kamĩtĩ ĩno na nĩguo kwenjera ũma wa ndeto ici. Waithaka Kinyua, Kameme TV.